Taoni-inĩ ya Kajiado mĩhango ya wonjoria ĩrokire kũgagaya thutha wa ene mawĩra marĩa monjoragĩrio nduka-inĩ ici kũrokerwo nĩ maobitha a ũngania wa igooti arĩa megũthũrimaga biacara iria itarĩ ngatĩre marũa ma kuonjoria. Thigari cia Kajiado nĩ ciakorwo cigĩtũmwo na ciakorwo cikĩharagania biacara. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thoko na ũndũ ũrĩa ũratũma maharaganie nĩ atĩ marenda tũrĩhe marũa. Na marũa maya, aya, mbeca iria tũrĩhaga, hena mbeca ingĩ matuongereire ati ciarĩtwa. Leo asubuhi nimejaribu kuja kufungua duka langu, ninakuta Kajiado wamesingira kila mahali, wanasema kama hujalipa 7,000 funga duka. Tumekuwa tukilipa 4,000 na hatuna shida na 4,000, shida yetu ni kulipa kuongezea 3,000, tulipe 7,000. Eti ya jina, wakisema tulipe 4,000, sisi tuko sawa. Onjoria mwe magĩcũngĩrĩrwo kwaga kũhingũra nduka ciao, na arĩa matũnganĩte na maobitha aya makĩrarakwo nĩ ikinya rĩrĩ, na makoria thirikari ya Gavana Olelenku kũmakuatha, makiuga wonjoria ũrĩ thĩ kuumana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kwĩgita COVID-19. Tondũ twarora kaunti ici ingĩ, tũrona o nĩ gũteithĩrĩrio mageretie gũteithĩrĩrio, twarora kaunti ta ya Macako, twarora kaunti ta icio ingĩ, turona o ni guteithiririo mateithiririo ahuria biashara no ithwe twarora ri tukona ni kuninwo riu turatuika gukorwo tukininwo ugarakora ni turariha matuka turariha renti na ni turariha license no license gakorwo ni ciongereirwo nimelipa 4,000 na nikienda kuitisha ile license ninaambiwa lazima nilipie 7,000 ya kuonyesha ya kwamba ninaruhusiwa kufanya biashara langu. Sisi kama mama ushanga unausaga ushanga moja shilingi 10. Unaesaka hata wiki mzima hata ujausa hata moja. Ona gukiri uguo akiaria na njira ya thimu, ofitha murugamiriri wa ruhonge rwa kigina thiini wa kaunti ya Kajiado Alice Kisota, augite mitaratara yothe ni thingatitwo hari kuongererwo kwa igoti riri ria wonjoria. Kaunti ya Kajiado ni gatagati ga kaunti ithano iria mihaka yacio ikanyiritwo kuumana na gutamba gwa COVID-19. Girifotera Inoro TV. Jetago ani gige wanyamu.